The question I'm asking is that, are you aware? Thikũ nini kuma mbunge yanĩka gĩconoko kumana roboti ĩgiĩ cukari. Rĩu gĩthagathago kĩngĩ nĩkĩyumĩrire kamĩtĩ-inĩ ya mĩgũnda na ĩrĩa ĩramũrĩka gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire mũbango wa mabirioni ma mbeca wa Tatu City. Mũmbunge wa Cherangani Joshua Kutuni niwe ũtumũrire ndũgamano ĩno thutha wa kwenda kũmenya kuma kũrĩ Vimal Shah, ũrĩa nĩ ũmwe wa aigithia anene athathaũre kĩrĩa gĩatũmire akuruhania aigithia kuma mabũrũri ma nanja, ona ningĩ ũrĩa makoretwo magĩthemana na kũrĩha igoti. People evading tax. People evading taxes, Madam Chair. This is a company which has not declared, which is not paying taxes. Madam Chair, I am putting it very clear as per the documents that were brought here. Nona kũrĩ ũguo gĩkundi kĩmwe kĩa mbunge kĩonekana kũgirĩrĩria Vimal, nakĩo kĩrĩa kĩngĩ kĩonekana kũgitĩra mwonjoria Stephen Jennings, ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkorwo na gĩcunjĩ kĩnene harĩ mũbango ũyũ na ũrĩa ũcukĩirwo ngukumio. Gũkũ mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino akĩonekana kwaga gũkenio nĩ kĩũria gĩa Kutunyi. So please confine yourself with the presentation that has been done today. Any information that we have extracted from other parties which we have interrogated, that is based with ourselves. I'm the investigative officer. I need 2 hours to ask questions. Then that will be out of order, Honorable Babu. Nona kũrĩ ũguo mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Rachel Nyamai nĩonekana gũkĩrio hinya ya mĩario nĩ mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino, ũrĩa ũkĩrĩire Kutunyi akiuga Kutunyi ndarĩ na ũma wa ndeto. Abunge Omar Mwinyi wa Changamwe na mũrũnawe wa Kisumu West Olago Roach makĩonekana kũrarakĩrwo nĩ kĩrĩa maugĩte mbunge nĩ ĩtete mwerekera makĩria makĩrongoria njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ga Kutunyi na Babu. Mũnene wake Vimal Shah akiuga gũtirĩ na njũkanĩro gatagatĩ ka Bidco Africa ĩrĩa atongoragia na Tatu City. There's no investment of Bidco Africa into this at all. So these are completely separate entities. However, being a person, Vimal Shah, having shareholding here and having shareholding there, that's the relationship. We are now baffled. Who is now the big thief? Because everybody is accusing the other one. Mweri mũhĩtũku mũikari gĩtĩ wa mũbango ũyũ Nashon Nyaga na Stephen Mwagiru ũmwe wa aigithia nĩ mahoire kamĩtĩ ĩno ĩgitĩre a Kenya arĩa maugĩte nĩ maragagio nĩ aigithia kuma nja wa bũrũri arĩa makuruhanĩtio na gwĩthema kũrĩha igoti. Kamĩtĩ ĩno ĩrathuthuria cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ aikari 300 kuma Kiambu kwĩra mũmbunge Jude Jomo itemi-inĩ rĩa kũgirĩrĩria aigithia kuma nja wa bũrũri kwĩgwatĩra mĩgũnda yao. As a chair and as a member. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.